Kurumirira riendekithia ria Ambunge na atongoria a ngwatanĩro ya NASA gwĩkwo mogaruruku gatiba-ini ya bururi, Mumbunge wa Nakuru West Samuel Arama nĩorĩtie mũingĩ wa bururi ũregane na riendekithia rĩu kuona aria mareka ũguo matanyĩte kwĩguna o kĩũmbe. Salamiana kila mtu. Lakini ikifika 2022 sisi mrengo wetu ni wapi? Ni ule wa kuenda kuweka William Ruto akuwe president ya Kenya. Arama nĩongereire kuga arĩa marendekithia mogaruruku ma mwathanĩre matanyĩte kũhingĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bururi William Ruto kũiyũkia ũtongoria ikereka rĩa mũtongoria wa bururi Kenyatta rĩa kinya mũthia mwaka-inĩ wa 2022, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti Kibet Komen. Yeye akikuwa prime minister hakuwa anataka hii ni katiba ile ilikuwa kama ile ya zamani. Ile ilikuwa Moi anataka kukatazwa asikuwe president ya Kenya wakati Kenyatta alikuwa anaondoka. House of the community ya Kalenjin tuko pamoja na Mheshimiwa Ruto and we are backing him and we are supporting him, na hata tumeambia Ruto wachana mambo ya Kalenjin, enda tafuta kura pale nyingine. Hii the likes of Sirma na huyo Gideon, hiyo sisi tuachiwe wenyewe, tutatwanga hiyo nyumbani. Miario ota ino nĩrutĩtwo nĩ Mumbunge wa North Menti Rahim Daud na Mumbunge wa Rarijo na Buru aria moigĩte igeria rĩa gucenjia gatiba rĩgũkorwo na ngarama nene kũrĩ mũingĩ wa bururi. Tunamwambia Raila na wale wanataka kubadilisha hii katiba, hatutakubali kubadilisha katiba hivyo. Labda waseme tupeleke gatuzi iende chini, lakini sio ati gatuzi ipande juu. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũndũ ũmwe na ambunge arĩa manyitaga mbaru mwahu wa NASA nĩo makoretwo magĩthing'ĩrĩria gwĩkwo mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrehe mũtaratara mwerũ wa mwathanĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.